Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Inkoisuk gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya mũhuro, tũrakora arutwo magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya. Ĩndĩ kũringana na mwarimũ mũnene wa thukuru Peter Matolo, mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩthararĩte na njĩra nene, na oho namba ya arutwo ĩkanyiha kumana na wongerereku wa tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka. Saa hii watoto wanakuja kama saa 2 ikiwa jua imeshatokea kabisa, na vile vile kurudi nyumbani wanarudi mapema kwa sababu ya hiyo wanyama, lakini hiyo ni kawaida, maana wanyama saa hii wanatafuta chakula na maji kwa sababu ya kiangazi. Na sehemu mingi wa watoto wanapitia ni ile tunaita kwa English very difficult terrain, ambapo kuna wanyama wa pori, baadhi yao ni hatari kama vile simba, kuna ndovu. Cibũ wa itũũra rĩa Imbirikani Joseph Toipo augĩte kuongerereka kwa riboti cia tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩrio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra gĩcigo kĩu nĩ ũndũ wa wagi wa mbura, na koguo nyamũ nyingĩ ikoretwo ikiumĩra gĩthaka-inĩ ona mathaa ma mũthenya nĩguo gũcaria gĩa kũrĩa. Kwa miaka hizo ambazo zimepita, tumekuwa na changamoto ya wildlife, wanyama wamekuwa wengi, wanaroam all over kwa sababu ya kiangazi. Ndovu utawapata hata kwenye mchana mchana tu, watoto wakiwa mashuleni wakizunguka. Watoto wanatoka mbali wakikuja shuleni, lakini ndovu iko kila mahali kwa ajili ya hii kiangazi. Ndovu imekuwa kila mahali ikitembea, ikitafuta maji, ikitafuta malisho, ikijaribu kuvunja fence waingie, kwa maana kuna nyasi ndani. Itemi-inĩ rĩa kũgitĩra arutwo a mwena ũcio wa Kajiado ya mũhuro na gũtigĩrĩra matiratigwo thutha mathomo-inĩ, rĩu gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari kĩrĩa kĩĩtaga Big Life nĩ kĩambĩrĩirie mĩhang'o ya gwaka nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ itiganĩte cia mũthingi mwena ũcio. We behind building it is we know there's a traditionally there's been a lot of inequality between education of girls and boys, and it's proven in other examples by putting in dormitories you can attract students and increase the level of education. Hivyo hili bweni kwa ajili ya hayo yote itakuja kutusaidia kwa sababu wale watoto kuliko watoke wapite na wajihatarisha wakienda manyumbani, watakuwa wanabaki shuleni, hivyo hawatakuwa na hatari ya wale wanyama. Jioni pia hawatatoka kwenda, watapata wasaa mwingi sana wa kusoma hapa shuleni. Kwa hiyo itakuwa manufaa kwao. Hata juzi ndovu zilikuja mpaka hapa shuleni, lakini sasa hii watoto wako wamekuja wameingia kwa boarding, hawana shida. Tunashukuru tu Mungu kwa sababu wanakutana njiani, wengine wanaweza uliwa, lakini saa hii tuko watoto wetu wako sawa na tunashukuru Mungu. Nĩ mũbango ũganĩtwo nĩ aciari magĩcokeria ngatho gĩkundi kĩu kĩa Big Life amu igũrũ rĩakĩo gwaka nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo, oho nĩ kĩheanĩte ũteithio wa itanda o hamwe na irio iria arutwo aya magũkorwo makĩheo wona mambĩrĩria gũkoma mathukuru-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.